Ona thengia wa ukungũĩri wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE gwĩkĩrĩrwo kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Baringo kũrakĩrĩte ki. Arutwo aingĩ a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno matinekinyia mathukuru-inĩ mao na nginyagia amwe ao matiramenyekana kũrĩa marĩ nĩguo mamenyithio maumĩrĩra mao, kuona amwe ao metharĩire mwena wa Laikipia, Naikuru, Marigat na Kimorok kumana na ngahĩha na gũtharara gwa thayũ matũra-inĩ mao nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona andũ amwe gũkua. Mũrutwo wa kuma thukuru-inĩ wa Kipidasam, thukuru ũrĩa wacokire gũturanĩrwo na thukuru wa Chamorogion, nĩwe ũratongoretie na marks 367 na ũrĩa ũramũrũmĩrĩire ararĩ na marks 365, makĩgwatĩra marks ici ona thengia wa mathomo mao kwagagio kwa hakuhĩ mĩeri ĩna. Tungekuwa na usalama ngepata hata marks 400. Hasa changamoto hasa ndio ikachangia kama si kwa hiyo insecurity tungepita vizuri. Tunaomba serikali irudishe hao wanafunzi, irudishe kwa mashule yao. Kuna shule hapa Kapendasum, kuna shule hapa Chamorogion, kuna shule pale Kasiela na hata hapa Tebinyini kuna shule hapo, na zote ziko katika hatari ya kufungwa zote. Mũrutani wa thukuru wa Kipidasam akiuga ona arutwo aingĩ gũkinyeria rĩu matiũĩ marks iria mũndũ arĩ nacio. Na hata na wakati huu results imetoka, siwajui hata watoto wao wako wapi. Japo kuwa najua Chamorogion kunaweza kuwa na watoto wawili ama watatu, lakini wengine wametapakaa kila mahali. Kama tungekuwa na shida ya insecurity, angepata 350 hivi. Juu kila siku kwa boma hatuwezi lala siku zote. Maybe tunapoteza hata wiki 2 ama wiki 3 tukiama. Rafael Cheptui aregwatĩire marks 285 na nĩ atarĩirio ũrĩa aciari ake moragirwo nĩ aici a mahiũ na agĩtugwo tu moko-inĩ ma tatawe. Arutwo aingĩ mwena ũyũ makiuga maumĩrĩra mao ma kĩgeranio maracangĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ mao. Changamoto ilikuwa mingi but tuling'ang'ana. Babangu alikuwa anaenda kuchunga, wakara wakafika wakafahamia wakachukua mfuko alafu wakaua babangu. Thukuru cia mũthingi iria ciahutĩtio mũno nĩ ngahĩha na igĩcoka gũturanĩrwo na ingĩ nĩ hamwe na Kapidasam, Chamorogion, Arabal, Kasiela, Sinoni, Koitilil, Karne, Tuyotich, Kapkechir na Chebinyini. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.